Ndekĩrĩirwo ngiumĩra wĩra kĩũragio mara ya muma namo anga nĩ makũrekereria ndaimajini tigano maina wayang'ira-inĩ twacemanirie akĩndeithia gũkiria ngita ndetĩtie wambũira andani. Nĩkĩo nguo ya mbũri irĩ 99 ngũracĩrie. Nĩkĩo nguo ya mbũri irĩ mĩrongo ndacĩria ciari matũra athime. Waka waka. Iratũire ngomete ngari-inĩ bedroom ndiramĩonaga. Ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagie morning daddy. Ndaimajini tiga no maina investor tũronanire. Ngĩrĩkia balance ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa Kamuru. Nĩkĩo nguo ya mbũri irĩ 99 ngũracĩrie. Nĩkĩo nguo ya mbũri irĩ mĩrongo ndacĩria aciari matũra athime. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa kĩona ti-itherũ nĩtwahĩkania makĩigĩrĩra gĩcambĩ igũrũ ũrĩa ũihũrithĩtie ithukĩ. Bahati no mwai wa Mandera wanjĩrire mũreretwo hamwe na mũkũrĩte mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao no mehe mehe. Nĩkĩo nguo ya mbũri irĩ 99 ngũracĩrie. Nĩkĩo nguo ya mbũri irĩ mĩrongo ndacĩria aciari matũra athime. Waka waka. Oka oka. Rĩrĩa warĩ mwerũ wahenagio na mũcere na gwĩtwo madamu madamu cia kĩnyũrũri. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Baba ngũranĩra na ndũkangũrĩre kariko. Ndingĩenda mũirĩtu mũhĩu mwena ũmwe nĩ riũa. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Ndahoire Ngai nake akĩhe mũrengeti. Ngũmũhoya o rĩngĩ nĩgetha Joyce ũtuĩke wakwa. Tũthiage nawe ndũkae kũiywo nĩ Karis. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Tũkũhoya Ngai nĩgetha tũheo mũnyaka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima. Ũngĩharũrũkia gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ, ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Irathimo ciaku itira kĩhano gĩkeno, ihana ta irĩma itienyenyekaga. Na tondũ ndĩ mwana waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ ndakũhoya ũndathime o rĩngĩ. Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Hĩndĩ ĩno riũa na mweri itirĩ na ũtheri, arĩa maragia na tũnua na ngoro-inĩ tiguo. Nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. We waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Athuri metagwo itugĩ matire maũndũ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Airĩtu metagwo ikeno makenagie Ngai, na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu nĩ nene. Nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai, nĩ wega makĩria. Owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra. Na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Makando kuhana roho. Naigua rwĩmbo rũu rĩu nĩruo tũgũcoka naruo. Ũyũ Kĩbũ nĩ mwega ti acio angĩ. Ĩ. Ngai ndikugaga ũguo. Anga nĩ ũkebũ ti ũrĩa wa Brayo na JD. Ũyũ nĩ Kĩbũ mũthemba ũrĩa mwega. Kanitha-i? Itegũkĩonete ta wa Nĩ mbeũ ĩrĩa njega. Mbeũ ĩrĩa njega. Ĩrĩa ĩtomaga. Ĩrĩa ĩtomaga. Ĩ agĩũka na roho biũ. Naigua ũguo? Ĩni. Ndakĩigua ndarikĩra biũ. Nginya ndarigwo kana no Kebũ. Nĩwe ũyũ. No Mũharĩrie kakebũ mũhothi. iria ciarĩ cia rĩrĩ cia tene biũ. Ĩ. Iria ciahetwo Kevin itanoka Kebũ. Mũhothi wa Kĩbũ rĩ Ĩ. nĩ niĩ ndĩroya ũmũthĩ. Aya. Ĩ. M-Pesa no ĩrĩa. No ĩrĩa. Sawa sawa. Bas. Tukĩrĩ na mbeca Ĩ. ciringi 1,100 itigarĩte ithaa rĩa mbere. Aya thimũ yaku ũthiĩ kwa Mpesa paybill wĩkĩre 760202, 760202, account name nĩ KTV, amount wĩkĩre ciringi 100, tũgũtuga na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000. Paybill 760202, account name KTV, amount wĩkĩre ciringi 100, tũgũtuga na kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000. Thaka maita maingĩ wĩingĩhie mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra mbeca icio. Na mũthako ũyũ ndwĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Na mũhotani witũ wa kerĩ etagwo Miriam Kagure, 0708 ĩkarigia na 345. Hello Miriam. Miriam Kagure, kwerwo atĩa? Nĩ kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ, Miriam? Ndĩ njikaraga kwa njaga Ndũndũri. Wĩkaga atĩa kuo Ndũndũri? No kũrĩmia tũbarũa. He kaũndũ njiguaga mũkĩigĩrĩrwo nĩma. Karĩkũ? Atĩ Ndũndũri kũnyuagwo ũcũrũ na kobo. Aca, tiga na andũ. Nĩ kũigĩrĩrwo i. Ĩĩ, no andũ kwaria mũno. Okay, no nĩ kanua njohi nĩ rĩu rĩ. Ĩĩ. He ũndũ kũgeretie na thimũ yaku. Ĩĩ. Kwa Mpesa paybill ya 760202. We nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100,000 ithaa rĩrĩ rĩa mbere. Uu, Mwathani Jehova nĩ aigua mahoya makwa. Ĩ, nĩ ũthakaga, nĩ ũthakĩte rĩngĩ? Ĩĩ, nĩ thakĩte. Okay, ũmũthĩ nĩguo ũkiuma mũthenya waku. Thengiũ kũrĩ Ngai. Okay, thank you. Ĩĩ. Miriam Kagure Ĩĩ. nĩ akua ciringi ingĩ 100,000. Na nĩ twanina cia ithaa rĩa mbere. Auge kũrĩa Ndũndũri. Ndũndũri. Nĩkuo gwĩtagwo gwa Kĩongo? Nĩ ndiũĩ nĩ kũrĩa Nĩ kũndũ gwĩtagwo njiguaga gwa Ndũndũri Kĩongo. gwa Kĩongo. Nĩkuo? Nĩkuo, nĩ kwanyu Kiambu? Aca. Nĩkũ? Ĩ kaĩ wakwe. Na gũkũ nĩ Ikuru. Ndũndũri gwa Kĩongo rĩ. Ĩho. Ĩ nĩkĩo wagĩcheza. Nĩ ndathiĩte kuo rĩmwe ĩ. Rĩu to handũ harĩa twathiaga kũina tũtiamenyaga wega ĩ. Twathiĩ twageithia mũthuri wĩ mwega ĩ. Tũrathiĩ kũna ĩ. Ĩ no no ũtwĩrĩre nĩ ha. Ĩ reke njingĩre ngari tũthiĩ orani tondũ no hondorete. Nĩ andũ mendete gũkuo nĩ ngari. O nĩ mendete lift. Ngari lift. No nĩ wega. Nĩguo. Mũndũ agĩkorwo akĩrĩ mũrathime na ngari rĩ, nĩ wega Ĩĩ. kũheanaga lift, tiguo? Nĩguo nĩguo. Ĩni. Ĩĩ. Na rĩrĩ nĩ ciathira. Ciathira cia ithaa rĩrĩ. Tũtigĩtie ingĩ cia 200,200. Ĩĩ. Koguo ũndũ ũrĩa ngwenda twĩke, tũteng'ere matuka-inĩ mothe marĩ cigana? 29. 29. Twĩ mweri 29, reke tũthiĩ matuka-inĩ Reke tũthiĩ tũracokereria. Ĩĩ, Kĩbũ. Ĩĩ. Tũtware matuka-inĩ Okay. na rwĩmbo rũmwe. Rũmwe tu. Ĩĩ. Tũgĩthiĩ Kongo. Tũthiĩ. Nayebaki suka sekotingamae yagaina mugali nagae pantalo mukaba mama.